Kugemio kwa ngari cia matatu na matawa ũndũ na mĩcoro ya graffiti ni ũndũ ũkoretwo hĩmbĩirio na njĩra nene nĩ aruti a wĩra sector-inĩ ya ũkui wa matatũ gũkũ bũrũri-inĩ, na kahora ũndũ ũyũ thiĩte wĩgetete ta mũtugo wa kũnanio nganya culture, ene matatũ makĩgemia ngari ciao cia ũkui wa mũingĩ na ikĩro nene. No ũndũ ũyũ rĩu ũgatigwo ũgwati-inĩ wa kũhuka kaimana ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte angĩkorwo maũndũ matigũcenjia, kuona igoti nene nĩrĩtĩkĩrĩtie rũhonge rwa gũkinyanĩria ũgitĩri barabara-inĩ rwa NTSA gũkinyanĩria mawatho merũ ma kũgiria mĩcoro ya graffiti, gwĩkĩra kwa matawa ma kũgemia ngari, gwĩkĩra icicio irĩ na tint, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. No ũndũ ũyũ ũkambĩrĩria kũguoyohia anyitemi arĩa makoretwo marikĩte ũgemia-inĩ wa ngari, arĩa maugĩte mawĩra mao marĩ hatĩka-inĩ ya kũninwo, rĩu makimenereria itua rĩrĩ na njĩra nene. Hena imwana nyingĩ mũno tũbundithĩtie wĩra mũno, nyingĩ mũno ndarigwo andũ acio othe megũthiĩ kũtwa manina wĩra ũyũ. Nĩ wandĩkĩte andũ aingĩ mũno mũno. Industry ĩno ndĩna mĩaka almost 25, ndikuo tũrereire ciana kinya igakũra. Stickers zenye mimi huweka sijameja most kwa signage za nje, zenye mimi hufanya most ni matatu. So hawa watu wote wakitoka, mimi nakuwa hii mashini nilichukua na Domob, so unapata sasa sina clients kabisa. Tugacemania na David Fundi garage-inĩ yake mwena wa Kayole gũkũ Nairobi, hagĩtũtarĩria ũrĩa garage ĩno ĩtuĩkĩte ũrĩo na ũnyuo wa anake aingĩ arĩa rĩu meroreire makĩehereria ũboco wao mũthenya na njĩra ĩtaratarĩrĩka wega. Andũ aya ona ũngĩrora haha ũrĩa tũrĩ nĩ andũ aingĩ mũno, na ti othe hena garage tofauti ciũhĩire andũ maruta wĩra ũyũ, na mena family, mena ciana nene, mena ciana irathoma. No tũhoe thirikari ĩconsider ciana ici thomeire maũndũ ma graphics, tondũ ciana ici nĩ nyingĩ na nĩ ndĩraririkana mĩaka mĩthiangu hĩndĩ ĩrĩa former president arĩho, onake nĩ aiguire tha na akiugĩra ciana ici tha na akiuga graphics ciĩtĩkĩrio nĩgetha ciana icio na gĩa kũrĩa. Tũrahenia ciana atĩ kwĩna nĩ iretherwo mawĩra, na iretherwo mawĩra hĩndĩ mawĩra moneka magacoka makoragĩrwo mawĩra macio, makoragwo kĩoneki kĩao. Kũringana na Mwangi wa Hirarĩ kuma kambuni ya ũkui ya Ford gũkũ Nairobi, NTSA ĩrekĩrĩra maũndũ matarĩ na bata o rĩrĩa ĩrĩ na mawĩra maingĩ tarĩ raithĩrania na ũkinyanĩru, kuona kweherio kwa mĩcoro ĩno ti ũndũ ũngĩteithĩrĩria kũnyihia namba ya mĩtino barabara-inĩ. Wĩra wa graphics rĩ, na wĩra ũrĩa wĩ barabara wa ikuire cikuo rĩ, nĩtwagĩrĩirwo tũconsider na ikuũ icio ci barabara cinyihanyihe handũ hakoma gũka ũhoro wa graphics. Niĩ ndirona graphics ĩkĩrehe ĩkĩongerera kĩndũ thĩinĩ wa NTSA, no wĩra wa tũhũ nĩ gũitanga mbeca cia thirikari, kwanjia kuga atĩ anga mathiĩ igoti-inĩ ũguo marathire, na ithuĩ ta ene matatũ no twende kwĩra ona arĩa maragũra ngari, ona conductors na drivers, rekei icicio ici cia mĩena ici cigaikaraga itarĩ na tint, nĩgetha tũtige kuoneka ta tũraregana na thirikari. Nayo thirikari nĩ consider nĩ ĩtige kũingĩrĩra maũndũ mangĩ ma icicio cia igũrũ, tondũ kũrĩa gũtirĩ mũndũ wonaga kũrĩa igũrũ. Doni Gacira nĩ mwanake ũkoretwo agĩtura mĩcoro ya graffiti na kompyuta na gũcoka kũmĩkĩra ngari-inĩ cia matatũ, rĩu agĩtarĩria atĩ kuma itua rĩrĩ rĩakinyanĩrio nĩ mũcirithania wa igoti nene Bahati Mwamuye thikũ nini hĩtũku, wĩra wake nĩ ũthiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene, aigithia rũhonge-inĩ rũrũ magĩtigĩra gũcora ngari ciao, na ũguo mbeũ njĩthĩ ta Gacira magĩtigwo mekonotete. Tumeanza kuona gradually clients wameanza maybe mati ziko kwa garage huko, mtu anasema msiweke stickers kwanza. Kuna hii story nilisikia gava inasema tusiweke hizi stickers, so unapata hatuweki, so mati zinakuja zinapigwa rangi, zingine unaona zinatoka zinasimama tu, tunangojea tuone venye kutakuwa. But so far imekuwa tough. Actually hii wiki imekuwa tough kwetu kiasi, job imerudi chini. Mimi nikisha print, kuna boys wanakuja wanachukua kwenda kuzikatakata ndio kwenda kuzipaste kwa mat. Kuna boys bado wenye kuna kitu inaitwa brown paper wenye wanachora kwa hizo magari, so mimi na tunawatracia, enlarge hiyo picha, then wanachukua hiyo picha wanaweka kwa mat. Sisi wote tunakula in that same area.